KIHAARO ya Keringet kia gucenjio ritwa na gutuo Faith Kipyegon Stadium niguo gukungwira njorua ya thi na Olympics. Faith Kipyegon wona riendekithia riri hitukio ni mbunge ya kaunti ya NAKURU. Eno ni miario yaritio ni gavana wa kaunti ino KIHIKA agikungwira Faith Kipyegon na aria umite gicigo mbunge gia KURESOI ya RUGONGO. Akiaria hindi ya kwamukira Faith thutha wake gucinda ngerenwa ya thi, Susan NIAUGITE ni hari bata mbeũ njithi kuigithia mathako-ini. It is not about the value on the checklist, no, it is about the many young boys and girls who take Miss Kipyegon as their role model and our everyday training in the stadiums we have built. Mwena-ini wake Faith ni acokeirie ngatho kaunti ya NAKURU ni undu wa kumwamukira na hokoria gavana Susan guthondeka iharo na iria iri kaunti-ini ino niguo guteithiriria mbeũ njithi gwika mehaririria. One request to you, Madam Governor, about a track in Keringet. I think for these young girls or young boys to develop in their careers, we need track. I think that is the only thing in our county what we need. Na kuo guku mucii wa Nairobi BTY Queens ni wahotani ikereka ria mbere ria mbitĩka cia airĩtu athe wa mĩaka 18 cia Chairman's Cup na iretirwo muthenya wa umuthi ni thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 2 gwa gĩbũgũ magĩthaka na timu ya City Queens ngucanio-inĩ ya final. Kuma muthenya wa ira ni tukoretwo tugithaka tournament ino ni edition ya mbere ya airĩtu. Hau mbere-inĩ ni turarĩ na imwana na ithirĩte ta wiki 2 mĩeri 2 mithiru na ino ni ndirona ithiĩte na mbere wega kuma ira tondu ni nyonete airĩtu onao mena uhoti wa gukorwo tukimanacha talent ciao nigetha mahote guthie na mbere. Mbĩtĩka ici irarehete hamwe timu 26 kuma ituri ciothe cia kaunti ya Nairobi na kumana na uhotani ũyũ BTY mahotire ciringi 1,100 guku nao City Queens magĩtugwo na ciringi 60,000. Timu ciothe iria ikoretwo igĩparticipate thĩinĩ wa tournament ĩno nĩ tumahete uniform na nĩ tũgũcoka tumahe ikombe kia namba 1 na 2 na 3 na twina medals cia ciana icio tondu ni wega ciana gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩmahe kĩa bata ta gũkorwo medal ĩyo athi amĩiga harĩa nĩ arĩonaga he handũ a participate. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.